Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugendaini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marũgendo-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitire na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki family nigetha tung'urio na tweherio, no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tafarira ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma Mwathani witu Jesu Kristo maria atwitikirie tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini. Thiini wa maundu ma Alawii 19:27, mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge
tuhagikwo weru wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho. Tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai.
Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ: nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka,
akiuga ariũ na arĩ ithe witũ ona ko nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre Mwathani Ngai witũ arogocwo ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ mũtigathiage papa tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu daimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Tu arogocwo mũno mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩa gũtĩithia Ngai, rĩa kũgocithia Ngai ona rĩa kwambararithia Ngai. Mwĩ karibu sana na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ twĩ live ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa Tuesday mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ haha nĩgetha tũtĩithie Ngai witũ, tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ na tũthome kiugo kĩa Ngai witũ. Ũguo Ngai akũrathime na tũtanorania ũrĩa wikendi yaku ĩrahanaga rĩ na ũrĩa ũraikarire wikendi rĩ, ndũkĩreke twambe tũhoe twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũnene. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ kwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ona ũkarĩithia ngoro citũ, ona ũkarĩithia nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ũtũrĩithĩtie na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ona ũgatũgitĩra mũno, ona ũgatũmenyerera mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ.
nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, nĩ kũrĩ na maruo na mathĩna maingĩ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no nĩ ũhotanĩte na nĩ ũtũhotanagĩra na nĩ ũtũririkanaga maruo-inĩ maitũ, mathĩna-inĩ maitũ, ona andũ arĩa marwarĩte nĩ ũmaririkanaga mĩrimũ-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ thengio Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ marĩ ICU, nĩ ũkũmahonia, nĩ ũkũmaruta ICU, nĩ ũkũmaruta macini-inĩ ici, nĩ ũkũmaruta Ngai tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene thayũ, nĩ wega Ngai mwene ũhoti. Hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ wa Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hinya waku nĩ mũingĩ. Tũhotanĩre nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ. Tũhotanĩre nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ thayũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Tũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Hotanĩra andũ aitũ arĩa marĩ mathibitarĩ, hotanĩra andũ aitũ arĩa marĩ ICU, hotanĩra andũ aitũ arĩa matũnganĩte na mĩtino ya barabara. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe. Jehova, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũhĩtĩtie, tũkĩmenyaga na mangĩ tũtekũmenya, tũgekora twĩ hatĩka-inĩ. Jehova, tũrekere Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna mothe Ngai wakwa mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũtigithũkanie na mbara ciothe Ngai. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, tũtikũhoya Ngai ng'eni. We nĩwe tũgũtũra tũhoete, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Arĩa mathingatanaga na ithuĩ, arĩa mathingatanĩte na ithuĩ o makano-inĩ maitũ, onao no wĩra wa moko maku. Jehova, maririkane. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na thũ cia wĩra waku ciririkane, ona thũ citũ ciririkane. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũgarũranagia maũndũ, we ũthondekaga njĩra iria-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, niwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, niwe Ngai ũrĩa tũgũtwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ tũkuonete nginya hau tũkinyĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩwe mwene hinya, twĩ harĩwe mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie Tirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petero agikatia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingure kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno na Ngai witũ amurathime inyuĩ mwĩndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwĩhokeirwo
wĩra ũrĩa Ngai witũ aheanĩte. Niĩ ndĩna thayũ, andũ aingĩ nĩ marahũrĩte thimũ mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda kũnijulia hali na kwenda kũmenya nĩkĩ kĩagiririe thome Sunday. Ngai witũ amũrathime mũno. Twarĩkia monthly prayers, harĩ wĩra Ngai witũ anjĩhokeire, na no nginya ũgakoragwo ũkĩrutwo kũmwe ngetwara, kũmwe ngatũmana, na Ngai witũ nĩ akĩrĩ tha nyingĩ. Ũguo twarĩkia monthly prayers, nĩ ndaikũrũkire kũndũ gũgwĩtwo Malindi, ngĩgerera ũguo kanitha-inĩ witũ wa Mtwapa, ngĩgerera ũguo ngĩthiĩ Mombasa, na wĩra ũcio wothe ũgakĩrutĩka. Ngĩhĩtũkĩra kũu ũguo, na ũgagĩthiĩ ũgĩkĩaragia kiugo, na ũkĩrutaga wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Ũguo ndarĩ itũũra rĩa Malindi, na nĩ wega gũkinyithagia magũrũ matũũra mamwe, na gũkĩhokera Ngai maũndũ marĩa makĩrĩ mbere. Na no ndakĩonire wega no ũtugi wa Ngai, tondũ na gũthiĩ na gũcoka no kĩama kĩa Ngai. Na maũndũ mothe marĩa ndagĩthiĩte gũthondeka no ndagĩthondekire, maũndũ mothe marĩa ndendaga kũmenya no ndakĩmenyire, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wahĩtanire. Ũguo Ngai nĩ atũranĩte hamwe naniĩ, na gũthiĩ na gũcoka nĩ hinya wa Mwathani. Ũguo ngagĩkena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai aheire, na arĩa othe twakĩnyitanĩire nao Ngai amarathime mũno, na Ngai amahotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmĩte, na amwe marĩ o woro-inĩ, nduĩke maitho mao. Kĩrĩa ndendaga nĩ ndonire gĩkwĩgie, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkĩgocwo mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yake, na gũtirĩ handũ ũtangĩikara, gũtirĩ kũndũ ũtangĩgĩa mũgũnda, gũtirĩ handũ ũtangĩgĩa kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ twagĩire na ũhoro wa gũcokanĩrĩra, kana ngĩgĩa na ũhoro wa gũcokanĩrĩria athuri othe njatha-inĩ, na thutha ũcio nĩ magĩũkĩte andũ aingĩ, na atumia arĩa metĩkĩrire kũnyitana hamwe na ithuĩ, na tũkĩgĩa na mũgũnda itũũra rĩa Malindi, na ngakĩ make sure nĩ mũgũnda genuine, nĩ mũgũnda mwega, nĩ mũgũnda mũthaka. Na nĩ wega ũkĩrĩra mũndũ kĩndũ, ũkĩrĩra mũndũ kĩndũ kĩrĩa wonete. Na Ngai agĩtũteithia, o mũthuri agaĩrwo mũgũnda ĩka ĩmwe, nĩgetha kũndũ gũkũ tũrĩ nĩ gũtũkundereire mũno, nĩ gũtũnyihĩire mũno, na tondũ gwĩ kũndũ kwĩna mĩaramano, kũndũ kwĩna Ngai, na kũndũ andũ matekwenderio mĩgũnda maguta nĩyo yũraga, no mĩgũnda ya kĩrathimo ndĩũraga, na mĩgũnda ya kĩrathimo nĩ ya Ngai, kũndũ andũ mangĩtũũra na kũndũ andũ mangĩikara. Na Jeremia nĩ atwĩrire ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda kũndũ gũkũ, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Ũguo Ngai arathime arĩa othe ona marĩhĩte mũgũnda, na arĩa othe maigĩte deposit, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmateithia, no megũkĩrĩkia. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa arĩa makĩrĩhĩte na title deed ciao ikoima na magacioya, na tũgakorwo tũkĩnyitanĩte wega, marĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, marĩa njatha-inĩ, na arata no atatũ tu, na andũ a online. Ũguo rĩ ndarĩ mĩhang'o ĩyo, tondũ no nginya ũtigĩrĩre andũ aku nĩ maikara handũ hega, nĩ mona kũndũ gũthaka, na nĩ monete handũ hega, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Malindi nĩ njariĩ,
nĩ kũrĩmagwo irio njega, indo cia mĩthemba yothe. Ta rĩu ũngĩcera gwakwa mwaka ũngĩ ũgũka ũrĩe kabũri o kũu, ũrĩe tũirio twa kũu, maũndũ mothe makorwo me mega. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwaka kũu tondũ twĩ area iria njega cia kũgocithia Ngai, matũũra marĩa matũgĩru. Ũguo ndiathiĩte toro, na no ndarĩ na igongona ndendaga kũrutĩra kaunti icio, na mwanyu nĩ mariũĩ tondũ tũharĩrĩirie nao. Ũguo andũ erĩ nĩ aira o ũndũ ũcio, ũguo na ngĩthiaga ndarĩ na ũtungata ndakĩrĩ naguo. Ngai witũ nĩ atwĩhokeire kaunti nyingĩ, na Ngai witũ nĩ atũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno, na Ngai nĩ atwarĩirie ũhoro wa iruga rĩrĩa rĩharĩrĩirio rĩa kũ-usher in thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano officially. Na tondũ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai andeithĩtie kũhũthĩra, na kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai anyonetie kũgerera, ũguo Ngai nĩ ahũthĩtie maũndũ maingĩ. Tondũ nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na kũrũgama ithenya-inĩ na kũhitha kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya na kũmenyithia andũ mũbango ũrĩa ndamathiĩ bangĩte. Ũguo nĩ ũhoro mũritũ, na arĩa tũrakĩnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, wĩra niĩ no ndĩraruta, na ũrĩa tũrĩkanĩire twĩke no ndĩreka, ũguo ndikomete. Na andũ arĩa makoretwo supportive mahoya-inĩ mũno nĩ inyuĩ, ithuothe arĩa tũrĩ wĩra-inĩ, nĩ inyuĩ mwĩ wĩra-inĩ, nĩ inyuĩ mwĩ online, na nĩ inyuĩ mwĩhokekete wĩra-inĩ ũyũ. Rũrĩmĩ rũtheri rũtiteithagia, ũhonokio ũtarĩ ciĩko nĩ mũritũ, wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũritũ. Na angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrathomithia kiugo kĩa Ngai, na Jeremia agĩtũhe rũtha rwa kũgĩa na mĩgũnda, kuma hĩndĩ ĩyo twathomire kiugo kĩu nĩguo ndoire ikinya rĩa wĩtĩkio, na ngĩmenya andũ aingĩ manatunywo mbeca ciao, manenderio ithaka kũndũ kũrĩa rũĩ-inĩ ngurumo, na ũndũ ũcio ũkandanga mũno, na ngarigwo ingĩka atĩa. No Ngai akĩhingũra njĩra, na njĩra ĩrĩa ahingũrire nayo, na ngĩona no nyende mũndũ wĩtanĩtio na Theophilus, Malindi ti kũraihu, na nĩ kũndũ kwega kwĩna thayũ, na ngĩhoya Ngai na akĩhe direction, na hau nĩho ngĩkinyĩte. Na ndakwĩra kuma mũthenya ũrĩa, ũrore mũthenya ũcio, ũrore nĩ thikũ cigana, rĩrĩa Jeremia mandĩkanagĩra marũa na mũndũ ũgwĩtwo, ũndũ ũcio nĩ niĩ ndahunjĩirio, ngĩona atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ground, ndĩna gũkũ, nĩ kũrĩ andũ me kũraihu, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria no magetigĩra, na tondũ kĩgongona gitũ ti gĩa ũtunyani, ngĩmenya nĩ nguoya ikinya rĩu. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa manjĩhokete marĩ online, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa manjĩhokete marĩ makanitha-inĩ, tondũ kwĩhokerwo nĩ mũndũ mbeca ciake nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Na ũngĩona mũndũ arakwĩhokera ciringi ciake 100,000, 200,000, mũndũ ũcio nĩ mũrata. Ũguo na kiugo kĩrĩa ũraria nĩ arakĩhoka, nĩ arakĩhoka mũno. Ũguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manjĩhokeire mbeca ciao, na nĩ njũĩ gũtirĩ na maithori mangĩ mũkũrĩra ma kwenderio mũgũnda maguta. Ithuĩ tũtikũneana mĩgũnda maguta, nĩ mĩgũnda ya kĩrathimo, na to mĩgũnda tu,
nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo mwanjagire Sunday, tondũ kũu no tũreciria ona kuo kũgĩa na kĩgongona kĩa Ngai, Ngai angĩtwatha na angĩtwĩtĩkĩria, na tondũ mĩgũnda ĩgũragwo tene rĩrĩa ĩtarĩ na goro, tũgakĩhokeka nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Gũkũ no kwage mĩgũnda mĩnene, no na kũu no kuonekane mĩgũnda mĩnene, na Ngai arĩ o kũu, na kũrĩ ona andũ nao marabatara gũtungatwo na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ũndũ ũcio ũgakenia ngoro yakwa ũmũthĩ. Ũguo ũngĩririkana harĩa twathomeire ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda, the whole chapter, au nĩho ndereire Ngai ndongoria, tondũ nĩ wega gwĩkaga ũndũ practical. Na ndiendaga siasa, tondũ ũcio nĩ wĩra extra. Nyendaga andũ agima rũrĩmĩ, andũ agima meciria, na mũndũ oiga ĩĩ nĩ ĩĩ, oiga sa nĩ sa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩmĩ nĩ ithiaga ikaria maũndũ materĩtwo. Nĩmĩ nĩ ithiaga ikoiga maũndũ matarĩ ho. Ũguo nĩ wega tũhonoke rũrĩmĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona ũkĩrĩithagia kanitha kĩroho, nĩ wega kũmenyerera mũno andũ acio, ona handũ ha gũikara ũtigĩrĩre nĩ magĩa, na nĩ kũndũ Ngai egũtũteithia na andũ matikarigĩrĩte. Ũguo nĩ tondũ wa kũnjaga Sunday, ndarĩ o mĩhang'o yaku, kana ndakĩrĩ o mĩhang'o yanyu, na no ndagĩthomire wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mendire kũnijũriĩra hali, na andũ arĩa othe mendaga kũmenya hana atĩa, tondũ wa ihenya rĩrĩa rĩngĩ thũ ikoragwo iteng'eranĩtie na wĩra wa Ngai. Thabarĩ ngwĩraga ndiugaga ngĩthiĩ, njugaga ndacoka, na ndarĩkia na ndona maũndũ mothe nĩ ma succeed ũrĩa ngwendaga. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega. Na nĩ kũrĩ mũtumia wahoire rũtha, tũmwethere tũmũnengere mũgũnda wĩ hau, ake thukuru ya primary, amĩte Theophilus Primary School. Noguo nĩguo areka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ngĩkĩmwĩtĩkĩria rĩtwa rĩrĩ ndũngĩrega narĩo, na tondũ no mũcirika witũ ũrĩ bũrũri mwega wa Amerika, na ngĩgĩtĩkĩria ũhoro ũcio. Ũguo no ũthiĩ kuo ũkore Theophilus Primary School, na nĩ niĩ heanĩte marũa tondũ niĩ ndikwamba gwaka thukuru, no Bible College, maũndũ ta macio Ngai angĩnjĩhokera nĩ ngũkĩruta wĩra. Ona yo ngĩhota gwaka Theophilus Secondary School rĩ, ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwĩgwatĩra matũũra marĩa matũgĩru, na kwĩgwatĩra matũũra marĩa mena hinya, na kũrĩa thaa ici gũtarĩ igũrũ mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wanyu, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndigĩrĩre nĩ wagĩa na gataitũ ndigaku. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratũmire ndĩtĩe mũno, na ndĩrona haiya kandĩra mangĩnjĩhokera maũndũ mao manene. Ũguo ũranjĩhokera ngoro yaku rĩ, noguo ũranjĩhokeire mũhuko waku. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire njigue ndamwĩnyihĩria mũno, tondũ
nĩ kũrĩ atungatĩri matangĩhokerwo indo ũmũthĩ ũyũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kumagara. Nderire athuri tigagai gũikara ta muohetwo kaploti-inĩ ka 40/80, ikarage ũhihinyanĩte na gwĩ kũndũ ũngĩrĩithĩria nginya ngũkũ. Na ũndũ ũcio ũkĩmahinyĩrĩria mũno, tondũ andũ aingĩ matiendaga acirika ao moimagare nĩgetha kanitha ndũgathire andũ. Kanitha ti mũndũ wĩ, kanitha nĩ Ngai ũrehage andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũrehage na ndũkanohe andũ. Andũ rĩrĩa makamenya nĩ harĩ na ũtheri ũkĩaga kũmonia ũtheri, nginya na wamũikarĩra na mũtũrĩre, ona wĩ irima nĩ makanyarara gĩkuũ gĩaku, nĩ makanyarara mahĩndĩ maku, matikaruta wĩra ta ma Elisha. Agĩkorwo nginya aria nabii marera Elisha, andũ haha nĩ hakunderu, nĩ tumagare. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gwĩtĩkia Ngai, na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ ndĩrakenire nĩ andũ acio maragrabire that opportunity ya kuga nĩ megwaka thukuru ma primary, nĩ egwaka thukuru ya primary, thukuru nene. Ndĩrona andũ nĩ njĩra maragĩte. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũgũ succeed maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ Qatar tũnyitanĩire nao, andũ arĩa marĩ Amerika tũnyitanĩire nao, andũ arĩa marĩ Saudia tũnyitanĩire nao, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega tondũ inyuĩ mũtiatindire mũkĩũria, ndiamũhithire ndundu, nĩ ndakĩmwĩrire kũrĩa ndĩragĩthiĩ na kũrĩa ndĩrakĩrora. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩtungata Ngai hamwe na inyuĩ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhithanĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta andũ ũtheri-inĩ, rĩa kũmonia ũtheri ona wa mũikarĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ndĩretĩkia thutha wa mahinda matarĩ kũraihu wĩra ũcio wothe nĩ ũkuonekana. Kũndũ kũmwe saidi imwe nĩ kwega mũno nĩ tondũ wa mĩkawa, nĩ tondũ wa nĩ kũndũ kwa Ngai kũu. Niĩ rĩ, tiga mũnjĩhokeire njake kanitha-rĩ, kũu kũngĩ ti inyuĩ mũgũkĩruta mawĩra macio. Na Ngai agĩkĩnjĩhokera njĩra nĩ ekũhe kĩmũkawa kĩmwe kĩnene kĩrĩa mũrĩũkaga gũikara-rĩ, ndĩna thĩna niĩ Gĩthire wa Waithĩra, njĩkaga ũrĩa nderwo. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana, na nĩngenete nĩ ũguo mũnjĩhokagĩra indo cianyu, to taithi ona to sadaka, ũgathiĩ an extra mile, ũkanjĩhokera kĩrĩa gĩ gĩaku, njĩkĩra ona nona, ĩka ona nona. O haha kũrĩ andũ mandũmagĩra mbeca ndĩhĩre andũ ao nyũmba, ndingĩaga andũ ta 15, amwe me Amerika, arĩa angĩ me UK, ndĩhagĩra nyũmba o mũico wa mweri andũ ao arĩa maikaraga nyũmba icio, nĩgetha rĩrĩ, tondũ ũngĩanengerwo mbeca arĩhe nyũmba ĩgũthiĩ kũnyua, ambĩrie kũhũrwo thimũ nĩ landlord, ũtarĩ ararĩa, na ndĩhaga na ma agent, na ngamatũmĩra, na nĩ maikagia nginya cia kũruta, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ciana ciao ciĩ gũkũ na ti njĩhokeku, maka request, na ũndũ ũcio ndĩwĩkaga na ngoro theru tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndiagĩte andũ ta 15 ndĩhagĩra nyũmba, ona amwe makĩ request ndĩmera tiwe wa mbere nĩ ndĩhĩire ũyũ, ona matimenyaga nĩ niĩ ndĩhaga nyũmba ciao, tondũ nĩ ngarĩha ngamaforwardĩra message ya agent, makaforwardĩra ciana. Kũrĩ ũkĩwerirwo, hĩ, siku hizi unalipa nyumba ni kama wewe unakaa, unalipa nyumba kama uko Kenya. Bwana asifiwe sana. No matia mahithire, tondũ ũtheri nĩ mwega,
Uguo nducio gatuma ngoce Ngai muno na njire Ngai nĩ thengio ona nĩ gũtua M-Pesa yakwa active kũrĩha nyũmba cia ma agent. Ndĩrona kwĩhokerwo ciringi 200 nĩ kĩama tondũ matumaga cia kũruta we ũgatigwo na merĩ hau to ciana gũkũ Kenya rĩngĩ iria itigĩtwo nĩ maithe kana nĩ manyina nĩ mamisusaga that opportunity na magakorwo matũmĩrwo mbeca cia kũrĩha nyũmba matirarĩha, na nĩ kũrĩ njarĩtie nao ngamahũrĩra thimũ ngamera sasa ona tũkũrĩ ndaririe nao last week mwanake ũmwe akĩrĩra mũno nima we tũmagĩrwo mbeca nĩ mamu wanyu handũ ha gũthiĩ kũrĩha nyũmba na nĩ inyuĩ mũraikara mũgathiĩ kũnyua ũgathira hamwe ũgoka kũhingĩrwo nyũmba na kwĩna ciana nyinyi gũkũ ũraga kwĩhokeka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo arĩ ũtungata wa gũtungata nginya ciana iria itigĩtwo gũkũ nĩ manyina na maithe, na nĩndĩmetaga ngamaikaria thĩ, ũguo tiguo andũ mekaga. Ta rĩu kũrĩ erĩ matigĩte njohi biũ, ona ndamerĩte magokaga kanitha rũcinĩ Sunday ngathikĩria kana maranunga njohi na mokaga makaja bishop si sasa niko sawa uko sawa nduranywa njohi. Bwana asifiwe sana. Jana hukunywa hata hii wiki yote sijakunywa tangu niambie sijakunywa, sio jana tu. Uko na siku ngapi? Niko na siku nimekaa niko na wiki 2 sasa. Hiyo kitu ni kama inaenda ikinitoka na kundi kuokoleithia ali na lile tikaniwe toro limetu. Bwana asifiwe sana. Na nigenaga ni aciarire manjehokagira ciana ciao, ciana ke ciiritu mundu agautumaga kwira ndorera ciana icio mete kanitha-ini. Undu ucio ni wa magegania na mũrĩira amwanyu nĩ aira to makĩrĩ oro-ini atĩ airĩtu anyu nĩ magarũrũkĩte anake anyu nĩ macenjetie. Ta kũrĩ ũmwe tũigire tũkũmũtũmĩra mbeca na mamu wao tũrore kana nĩ ehokekete. Athi ali hali ndamũkorire njatha-inĩ gate-inĩ, nilikuja kukuonyesha nimelipa nyumba, sijafanya tabia mbaya sasa na pesa. Ukamũgũrĩra rĩrĩ soda nĩ ũrĩeka wega akaigua I appreciated. Kumbe unaweza fanya mzuri hivyo. Rĩu tweteire naguo mweri ũngĩ naguo tũmũtũmĩre tuone kana nĩ egwĩka atĩa na nĩ ekũrĩha atalipa watakuwa wazuri. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mathiĩte manyitĩte nĩrona kĩndũ kĩega ta mwana akĩrwo nĩ eka wega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga na wega ũcio wongerereke. Te mwanake ũcio ũmwe arokire tene arĩha nyũmba nginya ngĩmũiguĩrĩra tha. Leo nilifika hapa 2:30 nikungojea nikuonyesha nimelipa nyumba. Mamu sasa hata niogopa tena, sitafanyia mamu tabia baya tena, sitarudia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwega. Uguo kwĩhokerwo ona mwana wa mũndũ nĩ mũndũ ekũraihu, cio ti ũndũ wa ithako. Kwĩhokerwo mwana wa mũirĩtu, kwĩhokerwo mwana wa mwanake nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Uguo tũrĩ o wĩra-inĩ na no tũrateithania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩnjũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno
na nitwakinyire Jeremia 46 na nitukinyite kamũraini ga kenda, rĩu tũrorete kamũraini ga 10, na nĩ ngatho nĩ tondũ wanyu, nĩ ngatho nĩ tondũ waku, na nĩ ndoiga ameni. Janet Bogo, Belisira, Sara Wanja, Ngai amũrathime inyuothe, Nancy Kamau na Naomi Wambui, na Ngai amũrathime. Ceci Joseph, Ngai akũrathime. Rĩu nĩ ngũĩ, rĩu ngũĩ biũ, na tũngĩtũngana street-inĩ handũ nĩ ngũgwĩta we Ceci Joseph, God bless you. Ngai amũririkane. Nĩ andũ aigana mehokekaga na rũrĩmĩ rwao? Nĩ andũ aigana mehokekaga na rũrĩmĩ rwao? Rũrĩmĩ rwa kwĩhokeka rũkuoneka kũ? Rũrĩmĩ rwa kwĩhokeka rũkuoneka kũ? Nĩ andũ aigana mehokekaga na indo ciao no matirehokeka na rũrĩmĩ? Ũkehokeka na mbeca nyingĩ, ũkehokeka na magongona maingĩ, no karuta mũno, no kũiga ameni mũno rathimwo, no ndũrehokeka na rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. No wĩhokeke na moko, no wĩhokeke na magũrũ, no rũrĩmĩ rũkũhĩtithie. Na nĩ tũthomete mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Nĩ ũgwati kwaga kwĩhokeka na rũrĩmĩ. Na tũkĩaria na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, akĩnjĩra nĩ ekwenda kũgĩa na maũndũ 1 2 3, akĩnjĩra ndendaga kwaria kiugo, aramenya gĩtirĩ na ũteithio. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno, na kiugo gĩtarĩ gĩa kũhanda. Akĩnjĩra nĩ atũragĩrĩrĩirie ũhoro wa thukuru, na akĩnjĩra nĩ atete mbeca nyingĩ mũno, tondũ we ndamaidaga nĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya angĩiga thukuru. Na kũrĩa athire akĩhanda ciugo iria ci meciria-inĩ make, nĩ kũgarũrũka agarũrũkirwo. Ciugo ingĩ tũhiũhaga kwaria nĩ kũiywo ciyagwo, tondũ nĩ kĩoneki kĩa mũndũ kĩiyagwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, ũmenyerie rũrĩmĩ rwaku kwaragia ciugo ng'ima cia kwĩhokeka. Ĩ yaku ĩgakorwo nĩ na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Ũcio nĩguo ũndũire wa mũndũ wa Ngai. Angĩkorwo ndũkũhota ũndũ, tiga kwĩgũmĩra. Mũndũ athiaga na pace yake.
na ndukaneke undu tondu andu ni mareka na ndukanegerekanie na ndukanae kuningithania na TV station ige, ndukanae kuningithania kana kuringithania Theophilus TV murata wa Ngai na station ige, ndukanae kuringithania Theophilus Church na kanitha ungi. Tondu wahota kwaria undu wirumithie, wahota kwaria undu wirathimirwo. Ni kuri mbeu njuru muno ihandagwo meciria-ini ma andu na ihandagwo ni rurimi. Na ndukanahande meciria, ndukanahande meciria moru thiini wa mundu na ciugo. Already wi murume. Tutithomete uhoro wa rurimi ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Nijui Ngai ni egututeithia ariu na rithe witu, tondu kuri maundu tukumenya witaukwo muno na wimenye muno na witaukwo muno. Ono ugatigaga kuhiuha kwaria, ugatigaga kwaria muno, ugathikiriria. Ni mwihokekete na mbeca cianyu, ni mwihokekete na indo cianyu, na nituraga kwambarara uria ndirenda twambarare kana uria Ngai endaga. Ndieherie utona tini nyambararanagia. Menya niho urahitania na muhandire waku. Menya niho urahitania na mwikire waku wa maundu. Ngai uria njitikitie ni Ngai, na Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai. Ngai utacenjagia na utagarurukaga, na akoragwo e Ngai wa imera ciothe, na ndeyuaga mbura. Ngai ndeyuaga mbura ari na rithe witu. Ngai ndeyuaga riua tone riake, ndeyuaga mbura tone yake. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyuaga riua, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyuaga mbura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana. Menyerera ndugetue wi mundu kuri tondu gukora wi kindu hatari. Menyerera ndukeguthe githuri tondu ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ira ndirathire kundu gugwitwo Ruiru gwa Kairu, hena mutungatiri ndirahoyaga na sirikake. Na ni kundu kwega kwa Ngai. Etagwo David Gashuru. Na nie nathie kundu akihoya uteithia gathinikanio muno. Gathinikanio, ngorwe gathinikanio tondu ndari na hinya. Na we ndwambĩrĩirie iguru. Hai haha ndĩtiho ndambĩrĩirie kwĩ hĩndĩ itarĩ na hinya. Ona we hau ũrĩ tiho wambĩrĩirie kwĩ hĩndĩ ũtarĩ na hinya. Na tukihoya
hinya wa Ngai uronekana na njĩra ya magegania mũno. Ngai arandirikania ũhoro wa kĩndũ twĩtaga rũgendo. Nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli ithiũrũrũke rũgendo mĩaka mĩingĩ. Andũ acio nĩ marĩ na kĩndũ gĩetagwo gũthangania. Na nĩ marĩ na irumi nĩme-inĩ ciao. Na marumaga mũtongoria wao ũgwĩtwo Musa. Na nĩ mathiaga magakinya handũ nĩgetha marutwo nĩ Ngai makomĩrwo nĩ njĩra. Ndĩrona kwaya gũkorwo nĩkĩo tũmagĩrwo nĩ rũgendo nĩ tondũ wa kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ũgaterethai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga rũgendo rũritũhe. Rũgendo rũhũthũ rũkaritũha nĩ tondũ wa ciugo cia rũrĩmĩ rwitũ. Tiwe wokire ũtũragĩre gũkũ. Ona kaba tũcokete Misiri kũrĩa kwarĩ na marenge. Bwana asifiwe sana. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, menyererai rũrĩmĩ. Menyererai ciugo cia tũnua twanyu. Itigatũme andũ materethe. Rũgendo rũrarĩ rwa thikũ 2 rũkorwo rwa thikũ 4. Ũndũ ũngĩahũthĩirio tene ũtũraga wĩ mũritũ nĩ tondũ wa ciugo cia kanua gaku. Na nĩ kũrĩ andũ etĩi mũno na rũrĩmĩ okorwo ndũrĩ wamenya. Na tareke ngwĩre mũrũ ithe witũ Ayubu nĩ ũmwe warĩ mwĩtĩi mũno mĩarĩrie-inĩ yake ya maũndũ. Nake atua gũteretha na rũrĩmĩ rũu rwake aterethithirie nginya ng'ombe ciake, ũtũhiũ wake no tonga wake. Aterethithirie nginya mũciĩ wake, aterethithirie nginya mwĩrĩ wake. To kwĩhĩndie ganaga mũno ũrĩa arathikĩrĩrio nĩ athamaki na ũrĩa araiguo nĩ athamaki. Na ndona kĩndũ ũgwati ta rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo na rũrĩmĩ rwa gwĩtua nĩ ũĩ mũno maũndũ. Ndona kĩndũ ũgwati ũguo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwĩnyihagia nĩ rũgendo rũkũhũthagĩria. Rũrĩmĩ rũrĩa rwĩyambararagia nĩ kũninwo ninagwo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwĩkaga maũndũ marĩa maringaine na Ngai, rwaragia maũndũ marĩa maringaine na Ngai, nĩ mbara rũkwehagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩkenaga Ngai nĩahete principle maingĩ mũno ma mathukuru, na nĩ njũĩ no gũkĩrĩ ona tũtarĩ twamĩte nao na tũtarĩ twaria, na nĩ kũrĩ tũkũmĩte nao rũciũ kana nĩ Thursday, nĩ ũndũ wa mathukuru marĩa Ngai amehokeire maige. He ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, nokĩte kũhanda thukuru yake kĩgongona-inĩ hĩndĩ ya Ngai amũteithirie. Mbara ciaingĩhire mũno, ũritũ waingĩhire mũno, na thukuru yarĩ na ciana hakuhĩ 800 ikĩambĩrĩria gũcoka na thutha. Agĩkora ciana nĩ cianyiha.
Anjĩraga ona nĩ mũnyaka wa Ngai tondũ na nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ mũgũnda warĩ wake na thukuru nĩwe wakĩte. Biacara ĩkĩambĩrĩria gũcoka na thĩ. No akĩnjĩra wabici-inĩ yake rĩ, nĩ kwaingĩrire mũciari ũmwe warĩ na thĩna mũingĩ mũno. Akĩmwĩra ciana ciakwa itirĩhĩte cukuru tamu 2 na ndĩnjũĩ ndĩna thirĩ. Ndũkamake na ndũgathethũke, niĩ ndaragia ũira ũrĩa ndarutĩrwo nĩ ngũkũrĩha. Anjĩraga rũrĩmĩ rwake rũkĩihũrwo nĩ mwĩtĩo, rũkĩihũrwo nĩ ciugo cia kũnina mũtumia ũyũ. Noguo tiguo atariĩ. Anjĩraga nĩ ũguo tini ũcio tini waririe. Okire kĩnja Saitani akĩingĩrĩra rũrĩmĩ rwakwa. Ngĩarĩria mũtumia ũcio ũru, ndiũĩ kana okire ndĩ mũng'ũrĩku kana ndĩ mũnogu kana ndiũĩ. Saitani akĩingĩrĩra rũrĩmĩ rwakwa. Ngĩthinĩkania mũciari ũcio na ciugo nditũ, na ciugo iria mwĩrire akĩmwĩra we ndarutaga wĩra na Red Cross na atũrĩte ateithĩtie andũ. Kaũndũ kanini mũno. Rĩrĩa okire tũkĩaria na ngĩmwĩra nĩ ngũcera thukuru ĩyo, ndĩrenda gũkuonia rũgendo rwitũ kũrĩa rũritũhagĩra. Ngĩmwĩra haha nĩho waigĩire, gũkũ ti kwa Red Cross. Haha nĩho wathinĩkanĩirie mũciari, o haha noho ũkũherera. Akĩnjĩra nĩ aiguire kĩndũ kĩehera thĩinĩ wake kĩa ũngai, akĩigua nĩ arathinĩkania na akĩambĩrĩria kũingata ciana, na ndaingataga ciana. Nĩ tũgũaga kĩgerio nĩ kwaga kũmenya, na roho wa Ngai nĩwe ũtũmaga tũhĩtũke igerio okorwo ndũrĩ wamenya. No rũrĩmĩ rwaku rũngĩkorwo rwĩ loose, no rũtũme ũte indo nyingĩ mũno, no rũtũme ũharaganie maũndũ maingĩ mũno. Nginya kĩrathimo rũrĩmĩ nĩ rũteaga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ atũririkane. Na Ngai witũ amũrathime. Nĩ twahoire mũno, na tondũ nake nĩ mũtumia wa kwĩnyihia, Ngai akĩmũiguĩrĩra tha na akĩmũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ tũremagwo nĩ kũgitĩra indo citũ na rũrĩmĩ, tũgacihurunja na rũrĩmĩ. Rĩrĩa ciambia kũhurunjũka nĩguo twambagĩrĩria kũria ici na hana hatirathiĩ wega. Ngai witũ amũrathime. Niĩ nĩ njikarĩtie andũ arĩa manjĩgie thĩ, na ndahũthĩrire mũndũ ũmwe thĩinĩ wa wall ĩno. Ngĩhũthĩra Pastor Monica, ngĩhũthĩra Pastor Dan na Reverend Rachel. Ngĩmaikaria thĩ mĩaka 2.5 mĩthiru, ngĩmera ithuĩ tũhũthagĩra audience ũmwe. Nĩ muona Monica Gatua ta ũyũ, nĩ muona Irene Nyambura ũyũ, nĩ muona Margaret Wangari, nĩ muona Keti Wanji na Lucy Kabugi na Susan Ndung'u na Margaret Oliver na Margaret Wangari. Ndũngĩmwaga woro-inĩ ya Pastor Dan, ndũngĩmwaga woro-inĩ ya Pastor Monica,
Ndũkũmwaga woro-inĩ ya Reverend na ndũkũmaga woro-inĩ yakwa. Ũguo tũhũthagĩra audience ũyũ. Ngĩmera menyererai ngoro ici. No mũtigaitĩre ngũrũwe ruru tondũ igũcoka imũgarũrũke imũrĩe. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa metagwo ma kitchen cabinet. Menyererai rũrĩmĩ. Menyererai audience ũyũ. Menyererai mũthikĩrĩrio na mũtwĩroreri ũyũ. Tondũ nĩ thiaga woro-inĩ ya Pastor Dan. Wĩcirĩtie Monica Gatuota ndangĩona Pastor Dan ũgakora nĩ ho arĩ. Ũgathiĩ woro-inĩ ya Pastor Monica ũgakora nĩ ho arĩ. Ũgathiĩ woro-inĩ ya Reverend ũgakora nĩ ho arĩ. Na ndũngĩrũa nĩ tondũ ũkamenya kanitha ũyũ nĩ ũmwe. Kanitha ũyũ nĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ harĩ Njoki Rahabu ũgakora Njoki Rahabu akinyire tene kwa Reverend, akinyire tene kwa Pastor Dan, akinyire tene harĩ Pastor Monica metha-inĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera menyererai rũrĩmĩ na nĩ aira a maũndũ macio. Tondũ kanitha ũyũ ndarũthĩrĩria ndona nĩ ũmwe. Na wĩ moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. No andũ akwa mũtigaitĩre ngũrũwe ruru tondũ igũcoka imũgarũrũke imũrĩe. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũrĩ kĩriga. Na maũndũ maingĩ nĩ ngoragwo njarĩtie na nĩ ngoragwo ngananĩtie. No ndĩrona kĩndũ kĩega ta rũrĩmĩ rwa gwathĩka. Ta ndingĩhũrĩra Benedict Ndegwa ndĩmwe ndigakuone kwa Pastor Dan. Woro-inĩ ya Pastor Dan ndigakuone. Acoke oke atongorio mahoya nĩ Pastor Dan haha njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩra Stanley Monye wathikũ ndigakuone kwa Pastor Monica. Nĩkĩ? Tondũ ndirĩ na ũrimũ wa gĩthemba kĩu. Nĩ kiugo arathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ gĩothe ũrahurunja na rũrĩmĩ nĩ ũkũhurunjĩrwo ũtũũro waku. Menyerera. Nĩ njũĩ nĩ matangĩmwĩra nĩ ndĩmaikaragia thĩ. Na kiugo kĩu nĩ ndĩmerĩte maita maya. Menyererai ngoro ici tondũ tũhũthagĩra mũndũ ũmwe ithuothe. Ta rĩu ngĩthengia Beloved Mwangi Margaret Wangari woro-inĩ ya mũndũ fulani wateithĩka nake. Nĩ rũrĩmĩ. Tiwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Ingiuga Sarah Wanja ndakaingĩre woro-inĩ ya Pastor Dan. Ũyũ ona nĩ mahiga ngĩnjikĩria ngĩnjĩra nĩ woka mũno Bishop. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngaingĩra woro-inĩ ya Pastor Dan ngakora Karo Wanja ekuo, Margaret Wangari ekuo, Hannah Ndung'u ekuo. Ngaingĩra woro-inĩ ya Reverend andũ acio marĩ o kuo. Ngaingĩra woro-inĩ yakwa andũ acio marĩ o kuo. Ngakĩmenya nani ta mũthuri mũgĩrĩ ngũikaria andũ acio thĩ. Mũmenyerere mũno tondũ nĩ kanitha wa Ngai. Na ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kũhurunja. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kũhurunja kana kũgayania. Na ndũkanetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rũhũthĩrwo nĩ Saitani ũgĩciria we wĩ mũtheru mũno, ũgĩciria we wĩ mũthingu mũno,
ugiciria we utherete ta guoya wa ng'ondu, ugakora nĩ rũrĩmĩ rwaku rwahũthĩrwo ta rwa principal ũrĩa kũhurunja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ira ndamaikarĩrie thĩ na ndahũthĩrire mũndũ ũmwe ũtarĩ woro-inĩ haha, ngiuga nĩ mwanang'ania nĩwe ngũhũthĩra nĩgetha mũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Tũhũthagĩra mũndũ ũcio, kanitha ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũmwe. Rĩrĩa twahoyaga na principal ũcio nĩ aririre mũno, akiuria Ngai roho ũyũ wa mwĩtĩo woimire kũ? Warekire roho ũyũ ũnyingĩrĩre nĩkĩ? Hurunje mũtumia ũcio na atũmĩtwo kũrĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ mũraika wa Ngai. Rũrĩmĩ rwa kũhurunja rũrĩa hurunjire mwarĩ wa ithe witũ ũyũ naruo rwahurunjire thukuru yothe, na nĩ mũndũ ũcio rwahurunjire thukuru yothe. Na nĩngenagĩra Ngai tondũ kaingĩ ithuĩ tũteng'agĩrĩrwo rĩrĩa gwathũka, na rĩrĩa gwĩ kwega ndokaga kanitha. Ndokaga kũnjĩra nĩ kwega ike tũcokerie Ngai ngatho na ngĩruta igongona rĩa ngatho. Hihi tarora register ndarĩ na ciana ici within 2 years, ciana 600 ndikũrĩithĩte. Nĩ rũrĩmĩ rwa kũhurunja. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo ciana ciaku nĩwe wahurunjire na rũrĩmĩ rwaku. Tũgũkorwo ũtũũro waku na ndũĩ nĩwe warũhurunjire na rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo nĩwe wahurunjire maũndũ maku na rũrĩmĩ rwaku. Rekei tũhoe Ngai atherie nĩmĩ citũ na atuohere marĩa twarĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩamũteithie. Na Ngai nĩatũririkana. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ ngoragwo njarĩtie na nĩ ngoragwo njugĩte. Na ngĩmera andũ aya mũtikanareke matũhũrithanie. Ũguo nĩguo ndamerire. Mũtikanareke matũre nyũmba ĩno. Na niĩ nĩ njũĩ ona ũngĩhũrĩra thimũ Pastor Monica ũmũrie, hivyo nilisema na nikawaambia. Bwana asifiwe sana. Kitambo sana. Ngai nĩagũteithie wohe rũrĩmĩ rwaku. Na ndinamenya ũndũ ũyũ roho wa Ngai ateithia kũgũcokera rĩngĩ nĩkĩ, na nĩũgũcokerwo rĩngĩ na rĩngĩ. Kĩgongona-inĩ ndũngĩrakara na marakara ma kũmena gĩthiri na tiwe wambĩrĩirie kĩgongona. We ndũrĩ handũ ũrokĩra. Marakara macio mũndũ atwaragĩra mũka kana nyina. Kĩgongona kĩa Ngai ndũkĩrũgama na marakara to ti mũciĩ waku. He marakara ma kũinũkĩria mũkaguo, he marakara ma kũinũkĩria mũciari waku, no tondũ tũtirĩ na ũũgĩ wa kũmenya. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa irima rĩa thuraku wambĩrĩrie kũnyita thuraku imwe kĩũragaga, iria igũkũrĩa nĩ iria nyingĩ tondũ waingĩra kwene. Waingĩra kwene.
kwa Ngai nĩ kũrĩ watho. Okorwo ndũrĩ wamenya nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ watho. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai atĩ amĩũĩ nĩ waingĩ ona amĩkararia. Tondũ matiũĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ĩrĩ watho, nĩ kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ehokeirwo kĩgongona. Na kĩgongona gĩtiĩhokagĩrwo andũ erĩ. Na ngĩambĩrĩria kĩgongona ndambĩrĩirie ndĩ nyiki. Ũnyite mũno na ũrũmie. Na ngĩregister ndaregister ndĩrĩ o nyiki. Nĩ ndaregister. Ũguo woka tiga kũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ndũĩ kĩhumo kĩa ũndũ. Menyerera rũrĩmĩ rwaku tondũ ingĩenda ũgae kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ingĩenda ũgae kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ, no rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgũkũhurunja. Rũthuro rwaku nĩ rũgũkũhurunja. Rũmena rwaku nĩ rũgũkũhurunja. Na wandĩke maũndũ macio ndĩraria ũmũthĩ na ndĩti. Na mathaa. Bwana asifiwe sana. Menyera ndũkahurunjĩrwo rũciaro rwaku. Tondũ nĩ irima rĩene ũingĩrire. Na nĩ rĩrĩ na watho wa mũingĩrĩre. Menyera ndũkahurunjĩrwo tonga waku. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Menyerera. Tondũ rĩrĩa ũgekora ũkĩona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Kĩgongona kĩngĩkorwo nĩ gĩa kũrathimana, ũbatiĩ kwamũkĩra kĩrathimo. Na kĩrathimo kĩrĩa ingĩenda kũmwathĩrĩria nĩkĩo ũgima wa mwĩrĩ. Gũtirĩ ũtonga mũnene ariũ na arĩa ithe witũ. Gũtirĩ ũtonga mũnene tũkĩruta wĩra na thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ warora ũguo ũkona nĩ ũikaraga ona mĩeri ũtarĩ wanyua kapanado kana kamara moja nĩ ũrĩirwo nĩ mũtwe. Yona nĩ niĩ ndĩrĩ ũrimũ mũingĩ wa kwaga kũnyua tũmacani tũrĩa nyendaga ngarĩo mũtwe. Niĩ ndĩrĩo nĩ mũtwe nĩ kwaga cai. Ona ingĩũka gwaku wone ndacũngĩrĩra ũguo Ceci Joseph uruge gacai narua ka macani. Bwana asifiwe sana. Ukamenya kamũtwe kau ndĩrarĩo nĩko nĩ tondũ wa macani. Ndũrĩ wona kĩama kĩnene ũguo. Ndũrĩ wona kĩama kĩnene ũguo. Ũgima wa mwĩrĩ. Just only that. Ucoke wambĩrĩrie gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Ũmathie ũthiũ wa Ngai. Ũmathie ũthiũ wa Ngai. Tondũ wamathie ũthiũ wa Ngai na ũthingu wa Ngai nĩ maandĩko. Maũndũ macio mangĩ nĩ gũkuma megũkuma thutha na nĩ kwambia mekwambia gũgũcaria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩndĩrahũthĩrire anointing oil kaunti ĩyo ya nakũu Kilifi na Malindi. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ngĩhũthĩra maguta. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe Roho wa Ngai ateithirie. Ngai akĩnjĩra nona maguta maya atĩ maguta matifuthaga. Ndarutirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Maguta matifuthaga. Na atĩ harĩa wa maita nĩ hatũraga he haite maguta. Bwana asifiwe sana. Ti ũguo tũhũthagia anointing oil. Na nĩ tũmĩaragĩria na tũkamĩathĩrĩria magongona marĩa tũrĩruta.
Ngai andeithirie nona maguta maya ona thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgũka matikabutha. Nderirwo na thutha wa mĩaka 100 matikabutha. Norĩa wamarongoreria noguo mageka. Bwana asifiwe sana. Uguo ndikuo kana itarĩ kuo we wĩra nĩ waruta. Menyerera rũrĩmĩ rwaku ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Noracindana na kĩndũ tangĩcinda. Tau niĩ ndingĩthiĩ gũcindana ihenya na Kipchoge niĩ ndingĩrutanĩria atĩ tũthiĩ atĩ race na Kipchoge. Ndingĩhota. No ndikimwira wewe mzee, tupelekane tu pole pole nione kama nitafika half ama quarter juu sitatoboa. Na kwĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ. Na andũ aingĩ arĩa mateng'eraga matarĩ ihenya-inĩ nĩ arĩa maregaga kũrutwo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra kũrutwo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra gũthoma. Ndũrona kĩndũ kĩega ta ngoro ĩnyihagia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na kũhonokia rũrĩmĩ rũtigakorwo nĩruo rwatũma ũterethe ũguo wothe. Nĩruo rwa gũtũũria na mathirĩ macio mothe. Nĩruo rwa gũtũũria na mathĩna macio mothe. Nĩnderutire ũndũ mũnene mũno na principle ũcio. Rũrĩmĩ no rũtũme ũte na no rũtũme wone. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera harĩa ũrĩ na ndũgetue wĩ mũũgĩ mũno. Menyerera harĩa ũrĩ na ndũgetue nĩ ũĩ. Menyerera harĩa ũrĩ na ndũgetue mũrakari mũno atĩ nĩ wahĩtĩrio. Ũngĩhĩtĩrio kwanyu mũciĩ ũcokaga o mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanamake nĩ kũrumwo. Ndũkanamake nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Ndũkanamake nĩ kwĩrwo. Ndũrĩ roima level ĩyo. No ũrenda kũmenya ũrĩa andũ maroiga. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrenda kwaria maũndũ marĩa andũ maroiga. Ndũthikĩrĩrie Ngai warie maũndũ marĩa Ngai arenda. Tigana na kĩrĩndĩ. Kĩaragĩrĩra Musa hau kĩrĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaheagwo kũhunjia kũndũ gũtiganĩte. Na ihinda inene rĩ nĩndahunjirie na thama 8. Nginya mũhunjia ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ pastor ũhunjagio na thama 8? Ndathi kũhunjia ndageria kũgũria ibuku handũ hangĩ rĩ, tondũ ndirĩ handũ hangĩ njũĩ rĩ, ndũgeci atĩ he handũ hangĩ ndoĩ ngarega no igua ngakoraga ndĩrĩ thama 8. Ndathiĩ kũndũ kũngĩ ndetwo rĩ ngakora ndĩ thama 8. Mũhunjia ũmwe nĩanjũririe na akoragwo online. Na mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ. Akĩnjũria pastor, nĩkĩ gĩtũmaga ũhunjagia thama 8? Ngĩmwĩra rĩrĩa Roho wa Ngai akanjikũrũkĩra rĩ, ũcio nĩcio ciugo iria ndamwĩrire.
nĩ akahe maandĩko mangĩ ma kũhunjia namo. Rĩrĩa Roho wa Ngai akandeithia rĩ, na akanjĩtĩkĩria rĩ, nĩ akahe narĩ chapter ĩmwe ĩngĩ, ihinge ici 2, na nĩ ngũmũgweta rĩtwa, etagwo Mũcoku Kĩmani, akoragwo na Kwasi Limited. Tũhunjĩtie na aliwe wale mũtafsiri wako kũrĩa guothe ndathiĩ kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthĩ anjũragia atĩrĩrĩ, ũrutaga maandĩko kũ? Ingĩhĩtia ndĩmwĩre nĩ niĩ, nĩ ndathira, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩa a Ithe witũ. Menyerera rũrĩmĩ. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Rĩrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, menyerera rũrĩmĩ. Rĩrĩa wĩ thĩ mũno rĩ, menyerera rũrĩmĩ na ũhande ciugo njega. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Baba. Haya. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 46. Twarĩkia gũthoma ibuku rĩa Jeremia rĩ, ndĩmumbũrĩre thiri-rĩ, nĩ ndagĩire na ihoya iritũ mũno, tondũ nĩ ndagĩire na revelation ya ũhoro wa mĩgũnda, na ngĩigua Ngai nĩ anguithia mũrigo. Na ngĩra Ngai, ndeithia ngĩe na andũ anyinyi arĩa ingĩtigĩrĩra nĩ magĩa na kapuroti kana kaĩka ka mũgũnda. Nũndũ ũcio ũkĩigua nanehera ngoro yakwa mũno, ngĩra Ngai, andũ aya nĩ matunyĩtwo mũno ihinda inene, no nĩ kwenda kũhanda mbeũ njega ya kĩgongona gĩa Theophilus. Ndeithia hande mbeũ njega na ũhotithie kũhanda mbeũ njega, kũgĩe tu narĩ, ona ndiahoyaga andũ aingĩ, kũgĩe tu narĩ andũ 20 3 magĩthiĩ itũra ta rĩa Malindi moigae gũkũ twagũrĩirwo nĩ Theophilus, kiugo kĩu gĩtũre tũnua-inĩ twao. Ona ndiramĩtire Theophilus, Phila. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũgũikara. Ngĩona nĩ ithuĩ tũgĩaga na ihinda rĩa kwaga kũhanda ndeto na rũrĩmĩ. Kĩrĩa tũhandaga kĩingĩ nĩ njuku, kĩrĩa tũhandaga kĩingĩ na rũrĩmĩ nĩ mwĩtotoro, kĩrĩa tũhandaga na nĩmĩ citũ nĩ rũthũro. Tambĩrĩria kũruta rũrĩmĩ rwaku kũhanda maũndũ mega nginya wĩra-inĩ waku. Tambĩrĩria kũhanda maũndũ mega nginya biacara-inĩ ciaku. Tambĩrĩria kũhanda maũndũ mega na rũrĩmĩ rwaku ũtũũro-inĩ waku. Maũndũ nĩ megũcenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ tũhandĩte maũndũ ma mwĩtĩo, nĩ tũhandĩte maũndũ ma mwĩonanio. Ngai tũrekere. Nĩ tũhandĩte maũndũ ma mwĩtũgĩrio. Ngai tũrekere. Nĩ tũhandĩte maũndũ ma irumi na njuko na rũthũro. Ngai tũrekere. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũmũthĩ anga nĩ twaririe mũno, no nĩ ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Nĩ tũhandĩte maũndũ maingĩ na
ndeto njũru na rũrĩmĩ rwitũ. Ngai nĩatũrekere. Ngai theria nĩmĩ citũ. Na nĩũĩ rũrĩmĩ nĩrwendete kũganwo mũno na kwĩganithia. Ngai eheria mwĩgano. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wakwa rũrĩmĩ rũrũ Ngai ndũkareke rwĩgane. Na tondũ nĩndĩmwendete ndirĩ ũndũ ndĩmũhithaga ndundu. Saturday ndĩna ahunjia magoka akuma Nanyuki, na ahunjia arĩa macerete gwakwa wabici a makanitha mangĩ nĩmatũmaga ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na magatũma ndĩe Ngai mũno. He mwarimũ ũmwe wa university ya KU wokire kĩndũ mĩaka 2 mĩthiru, akĩnjĩra Bishop nĩndĩrenda gũtiga wĩra na nĩndĩrenda Ngai andeithie na thukuru yakwa, na gathukuru gakwa no kone gatwana tũnini. Ngĩmwĩra tiga kuga gathukuru, ĩra Ngai agũteithie na thukuru na tũhande thukuru ĩno kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia wakwa nĩ mwarimũ wa secondary, na niĩ ndĩkĩrĩ lecturer, na ndĩreciragia gũtiga wĩra tene nyumĩre ngarutĩre Ngai wĩra na ngateithie society. Agĩũka na tũkĩhoya mũno, ngĩmwĩra tiga kũhũthia ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria, tiga gũgeta kabiacara, tiga gũgeta gathukuru, gegũikara kehoma. Nĩwagĩire twana no nĩ homa, gatikũraga, gatiraihaga, na karĩa kahũnaga kahana tarĩ kana kena kwa ciako. Nĩ ithuĩ tũhunithagia maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũkĩrĩ nake njĩra nĩma rũrĩmĩ kĩrĩa rwahandire nĩ ruonete. Ũngĩhanda na kũhunithia na kũhũthia nĩ ũgwati. Mũtikerathĩre maũndũ homa, maũndũ ma homa. Tũmũndũ twĩho twĩtagwo homa, tũhomaga tũmũndũ tũhomu. Mwĩrathĩrei maũndũ manene. Tiga kwĩrathĩra gwaka tũnyũmba twa gũkoma ũguo mabati. Ĩhĩ wĩrathĩre ma flat roof manene. Aiya te gwaka ũguo gacoka gwaka thutha-inĩ akawega ũrĩmwe. Wĩrathĩre maũndũ manene. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, mwĩrathĩrei maũndũ manene. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tondũ mathaa maitũ makĩrĩ o mathiru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 46, tũcoke thutha hanini mũno, tũcoke laini ya 8. Jeremia 46 verse 8. Bũrũri wa Misiri nĩguo wĩyambararĩtie ũgatuĩka ta rũĩ rwa Nili, na ũkarũgarũga ta ndiihũ cia njũĩ. Nao andũ aguo makoiga atĩrĩ, nĩ kwarahũka tũkwarahũka tũhumbe thĩ na tũnine matũũra mayo ona andũ arĩa mamĩtũũraga. Tiga kũhumbĩra ũtonga waku, tiga kũhumbĩra ũnene waku, wĩrathĩre maũndũ manene. Angĩkorwo mararũgama makoretwo kũhumba thĩ na rũrĩmĩ rwao, na nĩguo nĩ ma-occupy area nene mũno, nawe ũkĩra wĩrathĩre maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Aya makiuga nĩ kũnina tũkũnina matũũra ma thĩ na tũnini andũ arĩa mamĩtũũraga. Nĩwonire hĩndĩ ya corona
andũ a mabũrũri mamwe makiuga marenda kũnina Africans tondũ nĩ kũhumba thĩ, naguo mũrimũ ũcio ũkĩmacokerera ũkĩmonia rũgano. Mũrimũ ũrĩa mathondekagĩra Africa, Misiri, wa kũmanina ũkĩmanina o, magĩkua hamwe na ciana ciao, indo maciteaga bara. Ũguo thĩ nĩ ĩhĩtagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ bũrũri, mabũrũri meyambararagia makona tarĩo mangĩhota kũhumbĩra thĩ. Ngai agoka agatũgarũranĩria maũndũ tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩhĩtĩirwo. Bwana asifiwe sana. Na sana sana gĩtarũ kĩa Africa nĩ gĩkoragwo kĩhĩtĩirwo nĩ mabũrũri macio mangĩ, tondũ gũkoragwo gũkĩmenyeka ũyũ nĩguo bũrũri wa iria na ũkĩ na maũndũ mega. Na tiga nĩ corruption bũrũri wa Africa, mabũrũri ma Africa no mahũnie thĩ yothe na irio. No nĩ tondũ wa gũkunĩkwo na kũhumbĩrwo, gũkonekana ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Africa. Ta thikĩrĩria na ũigue. Africa nĩ gwathana thĩ ĩno yothe, tondũ kwĩna Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Africa. Africa nĩ gwathana thĩ, mabũrũri marĩa meigweta na marĩa marĩ ngumo na marĩa matũgĩru magĩciria nĩ kũhumbĩra mekũhumbĩra Africa. Ngai nĩ egũka na agarũranie, na mũtithiĩ kũraihu mũteyoneire, mũtithiĩ haraihu mũteyoneire. Mabũrũri macio marabu gũtendaga kũgwetwo Jesu Kristo, mwambĩrĩrie gwetha mĩgũnda, tondũ makanitha nĩ mekũhandwo na nĩ mekũhandĩka. Mabũrũri macio Ngai athamire tene, gũkĩonekana hinya wa Ngai to tatũraga. Ngai nĩ ararurumũkia wĩra ũyũ, ona ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Nĩ tũrĩ generation ĩna hinya wa kũhota kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Agalatia, akĩmoria inyuĩ Agalatia ya ritu, kaĩ mũrogetwo no? Githĩ mũtirĩ aira atĩ Mwathani nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ? Githĩ mũtirĩ aira Jesu Kristo nĩ aciarirwo? Mwambĩrĩirie na roho, na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Akĩona ũrogi wa kunĩka andũ a Galatia. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩo marehagia ũtheri wa ũhonokio na gũkũ, mambĩrĩirie na roho, na rĩu me mwĩrĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arandeithagia ũhoro wa kũmenyerera mathaa. Ũndũ ũcio ũrandutire ũndũ mũnene mũno, na ndĩramaka nĩ Ngai, tondũ Ngai ahũthĩrire o mũndũ ũmwe wanyu, na akĩnjũria kĩũria kĩritũ mũno, no ũhote kũmenya ũrĩa ũngĩthiũrũrũka kaunti ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya? Ngĩmwĩra ĩĩ, na ndioigire ũndũ ũcio ndĩ na guoya, tondũ ti rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ kaũndũ kau ũiraga wonaga ta ge kanini, na nĩ ũraigua gagĩkũhatĩrĩria. Karie, tondũ nĩ ũteithio wa kanitha. Andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ bũrũri wa Misiri
niguo wiyambararitie ugatuika o ta rũĩ rwa Nili na ukarũgarũga nĩ kũrũgarũga ta ndigũ cia njũĩ, nao andũ aguo makoiga atĩrĩ, nĩ ũrathikĩrĩria statement ĩyo, makoiga atĩrĩ, nĩ kwarahũka tũkwarahũka tũhumbe thĩ. Mũkiuga mũhumbe thĩ rĩ, Ngai akarahũra mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu, kamũira thĩ humbwo rĩ, thiũrũrũka kaunti ciothe 47, menya ũrĩa ũgwĩka, na tũkagĩa kĩrĩko kĩa Ngai. Na wĩra ũcio kambĩrĩria na ũthiĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ irorete kũhumbwo, ĩtanahumbwo rĩ, Ngai nĩ akoragwo arĩtie. Na reke ndĩmwĩre, mwĩna roho wĩ thĩinĩ mũno wa ũnabii. Wa ũnabii. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotithie, ariũ na ithe witũ. Tondũ mwĩna roho wa thĩinĩ mũno wa ũnabii. No cio nĩguo ũũgĩ ũrĩa wa ma wa ũhoro wa Ngai. Ingĩona nĩ woima na rĩciria, ũrĩigĩrĩre metha-inĩ nyende kũrĩhatĩrĩria, to ti niĩ ndoima narĩo, nĩ niĩ ngũthira. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩtanahumbwo, magĩciria nĩ mabũrũri ma Afrika mekũhumbwo na megũtharanwo rĩngĩ, gũgakorwo maguta ma Ngai nĩ maitĩkire, matũũra nĩ mamũrirwo, kaunti nĩ ciamũrirwo, magĩũka kũhanda igongona ciao cia ũhoi wa mĩhianano, gĩtingĩtiria, tondũ already wĩra wa Ngai nĩ ũrutĩkĩte. Hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte. Tareke ngwĩre, Jesu ndarĩ na maguta. Jesu ndarĩ na maguta. Maguta marĩ guoko-inĩ kwa mũtumia. Maguta marĩ moko-inĩ ma mũndũ ũtoĩkaine. Mũndũ ũtarĩ ngumo, mũndũ ũtarĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No agĩthiĩ gũitĩrĩria Jesu maguta. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ndaririe kĩhunjio kĩu njatha-inĩ, ngĩra andũ Jesu ndarĩ na maguta arĩ namo. Maguta marĩ moko-inĩ ma andũ ehia. Maguta marĩ moko-inĩ ma mũtumia mwĩhia. Niwe wehokeirwo maguta ihinda rĩu. Iwe mũthingu ũngĩhokerwo ũũgĩ wa Ngai, ũrĩa wĩra wa Ngai ũngĩtherema. Iwe wĩna Ngai ũngĩhokerwo wĩra wa Ngai, ũrũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndiraga meciria manyu kana ngamahũthia. Nawe ndugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai, nĩ niĩ ngũthiĩ gwĩka ũndũ mũna. Wamba kũhoya kĩrĩra. Tondũ thĩ ĩno andũ nĩ meharĩirie, mabũrũri nĩ meharĩirie kũhumba thĩ, kũhumbĩra thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kwarahũka tũkwarahũka tũhumbe thĩ na tũnine matũũra mayo. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ ndiakĩrikĩrĩte na njĩra nditũ ũrĩa roho wa Ngai aranguũrĩirie thutha wa tũima kana ndoima itũũra rĩa Marithi. Na Ngai ahũthĩrire mũndũ ũmwe wanyu wĩ bũrũri wa Amerika. Nĩkĩo wonaga ndiraga gũthikĩrĩria mũndũ. Ndiraga gũthikĩrĩria mũndũ. Tondũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Thĩ rĩrĩ rorete kũhumbwo na magongona ma ũhoi wa mĩhianano rĩ, rĩrĩ athamaki
Aniri na Misiri marahũkĩte rĩ, megwatĩre Kenya rĩ, ugakoragwo matũra nĩ maamũrirwo, matũra nĩ matheririo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩndeithia atĩ nona maguta maya me muoyo na maguta matibuthaga. Ũndũ ũcio wamakirie mũno. Ũguo reka maguta matibuthaga. Ũguo reka maguta maya matigathenga haha. Ũguo count 001 ikiambatĩrio na kĩgongona kĩa mĩhianano, maguta ma Ngai nĩ maitirwo tene. Ũũgĩ wa Ngai nĩ wakinyire tene. Ũmenyo wa Ngai nĩ wakinyire tene. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩakinyire tene. Bwana asifiwe sana. Tondũ na waya nĩ kwarahũka marahũkĩte mahumbe thĩ atĩ na tũnine matũra mayo. Kũnina matũra mayo nĩ magongona marĩa maharĩrĩirie kũrutwo bũrũri-inĩ. Kwĩ rũciaro Saitani arerutanĩria mũthenya na ũtukũ rũtigakorwo kuo. Nawe wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ bũrũri wa kũraihu nĩ woiga rũkorwo kuo. Na rũgũkorwo nakuo nakĩ? Na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Kũruta indo ciaku kĩgongona kĩa Ngai kĩhandwo ũrĩa Ngai akwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaire ndeto cia rũrĩmĩ iria warĩtie. Raini ĩno ndĩrakorire nĩ ũhoro mũritũ mũno tũraheo nĩ Ngai. Na tũtikae kũhunyĩrĩra ũndũ ũyũ. Tũtikae kũhunyĩrĩra ũndũ ũyũ. Ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tũhumbe thĩ na tũnine matũra mayo. Ona andũ arĩa mamĩtũraga. Andũ arĩa mamĩtũraga nĩ maninwo na njĩra ya kũrutĩrwo magongona makue. Premature death, spiritual death. No nawe Ngai agagũteithia na agakũhũthĩra ũkarũgama mwanya-inĩ. Ndũkae kũira ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ wa gwĩtĩkĩra we kũhũthĩrwo nĩ Ngai. No kanjũria tũkagĩa kĩrĩko. Hei, ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno ndeciria ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie. Na ngakena. Twathoma raini ya 8. Na wikare ũmĩcirie ũrĩa mũmena Kristo eharĩirie kũhumba thĩ. Kũhumbĩra thĩ ĩno. Na ũrĩa mũmena Kristo eharĩirie kũnina rũciaro rwaku. Ũrĩa mũmena Kristo eharĩirie kũruta magongona ma thakame. Nĩgetha we atũre we ũthire. Nake Ngai agacoka akahũthĩra mũndũ ũmwe wanyu. Akoiga ithuĩ tũtigũthira nĩ tũgũtũra. Kaunti citũ ona twĩ mabũrũri ma nanja citigũthira nĩ igũtũra. Hallelujah. Na Ngai nĩatwaranĩte hamwe na niĩ mũno. Ngai nĩatwaranĩte hamwe nawe mũno. Na niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩanyendete. Nawe nĩnjũĩ Ngai nĩakwendete. Reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 8 ũigue. Bũrũri wa Misiri nĩguo wĩyambararĩtie ũgatuĩka o ta rũĩ rwa Nili na ũkarũgarũga ta ndiihũ cia njũĩ. Ta ndiihũ cia njũĩ. Na andũ aguo makoiga atĩrĩ, nĩ kwarahũka tũkwarahũka tũhumbe thĩ na tũnine matũra mayo ona andũ arĩa mamĩtũraga. Ugai amen. Ndikwenda kwamba gũtukania kiugo kĩu na ũndũ ũngĩ. Nĩgetha ũkĩnyite na ũikare thĩ no gĩcirie. Ũkĩnyite no gĩcirie. Mũmena Kristo rĩ, ambĩrĩria kũrũgarũga atĩa? Ambĩrĩria kwĩyambararia atĩa? Ambĩrĩria kwĩhĩtĩra andũ nĩake?
abirie kuga nĩ ekũhumbĩra thĩ na andũ arĩa mamitũraga nĩake. Niwe wamombĩte. Nawe tondũ wombĩtwo nĩ Ngai mũnene rĩ, ndũkĩarahũke nĩgetha tũkĩrute wĩra. Kei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩndakwambararia mũno Ngai. He andũ aku ũguũrio wara-inĩ ĩno ya kanana, mone ũrĩa mũmena Kristo ehĩtĩte. Mone ũrĩa Ndamathia ehĩtĩte. Na nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Kenya, makwambararia ũthamaki wa nduma. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mararutĩka na mekũrutĩka thĩinĩ wa kaunti-inĩ citũ. Jehova Ngai nĩ ũkũhotana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wahũthĩrire ũhoro wa kũhingũra meciria ũhoro wa kaunti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndũkanareke njire ũndũ kana hũthie ũndũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ona niĩ ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, o harĩa mũndũ arĩ amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ nawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mathayo
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imoko-ini maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we
tũtikanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.